Thutha wa gũtĩria mũcemanio ũrĩa uma ũhanĩke kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji mwena wa Shauri Moyo, Raila Odinga akiuga kuma na njama ĩkũbangĩtwo ya gũtharĩkĩra arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio. Raila nĩ ahete President William Ruto mũkana wa gũthikĩrĩria mateta ma ngwatanĩro ĩno kwaga ũguo heane thikũ ingĩ cia mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ. We did not fight for a new constitution and multi-party only for Ruto to take us back to the 1980s. Kenyans will not accept it. Kuma mathaa ma rũcinĩ mĩhang'o ya kũharĩria harĩa mũcemanio ũyũ uma ũhanĩke kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gwatinda nditimũrano ya borithi na arũmĩrĩri a Azimio, borithi mwena ũmwe makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori, nao arũmĩrĩri a Azimio arĩa moima na ngui ici magĩikia mahiga nyuguto. Odinga augĩte mauma na riboti atĩ kũrĩ na mĩbango ya gũtharĩkĩra arũmĩrĩri a Azimio na mĩcinga. Rĩu akiuga agire gwĩkinyia Kamũkũnji agĩthema gũcũngĩria hathara makĩria kũrĩ arũmĩrĩri ake. Rĩrĩ nake Martha Karua, Peter Munya na Jeremiah Kioni mauma mwena wa Meru gũtongoria mĩrũrũngano ĩno. There's no moving on until Ruto comes out loud and clear with the need to have a bipartisan deconstitution of IEBC, reinstatement of the fired IEBC commissioners, until he commits to respect and stops interfering with other political parties. The fight for multi-party and a new constitution was so painful, so deadly, and so costly that it could not have been in vain. Raila athiĩte na mbere kuga mateta ma gũteanĩrio kaimana kwa watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrũgamĩtio kwa ihinda nĩ igoti, ũmbi wa kamĩtĩ ya IEBC ũrĩa ũrakuruhania mĩena yerĩ na gwĩthemana na kũingĩrĩra kĩama kĩa Jubilee na ciama ingĩ cia Azimio matigũtĩrio gwatĩra ona thengia ya mĩario ya thirikari na mũng'ethanĩro kũringa ihiga. As Kenyans, you have a duty to liberate ourselves as we have always done. It has never been easy. It will not be easy, but it has to be done. We will force Ruto to give Kenyans a good deal. We will shortly communicate the third wave and the next course of action. With unity, we shall overcome. Ciĩgiĩ kana mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere, Odinga augĩte nĩ ekũheana mwerekera ũngĩ ica ikuhĩ na akauga borithi nĩo kĩhumo kĩa wanangĩki wa indo cia mũingĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.